Ndege iria irakuite munene wa mbiraru General Francis Ogola ni ndege yumite hari family ya ndege ithathatu cia Bell UH-1A2 helicopters iria yagurirwo ni ruhonge rwa mbiraru rwa KDF kuma bururi-ini wa Amerika mwaka-ini wa 2016 na iria iri na uhoti wa gukua andu 14 na matharaita. Ndege no ni imwe ya ndege cia mbere cia kibiririki cigukorwo ikihuthirwo ni mbiraru kuma bururi-ini wa Amerika ikihuthika mbara-ini gatagati ka Vietnam na bururi wa Amerika mwaka-ini wa 1962 kuria makiria ma ndege 7,000 ciatumirwo mbara-ini ino. Ni ndege yendetwo ni undu wa ihenya riayo ria kilomita 218 o ithaa, uhoti wa gukua mirigo miritu, iri na uhoti wa gwetha na kuhonokia mioyo hindi ya miyuro, kunyagia uteithio wa irio na dawa hindi ya bara, o undu umwe na kurua bara na kuhuthira mitambo ya kiriu. Ndege ino ni imwe ya iria cietikirikite kuhuthika ni mbiraru cia mabururi ta Australia, Japan na kuria bururi wa Amerika wacokire gucenjia ndege ino na kuhuthira ndege muthemba wa UH-60 kuona ni icenjetio makiria na ginyagia umuthi uyu ndege muthemba wa Bell UH-1Y 16 nicio tu ithondeketwo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ikua wa Boshi.